Maseneta makanjia ndereti ya gũcirithia mũnini wa President Rigathi Gachagua rũcinĩ rwa gatatũ tarĩki 16 kiumia gĩkĩ na kũinĩkĩrĩria ndeto ĩyo na njĩra ya gũikia kura aramithi ya tarĩki 17. Ndereti ĩyo ĩngĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kĩa maseneta mothe, mũnini wa President agakorwo ahagũrĩtwo ona gũtuĩka nĩ agakorwo na mweke wa gũthiĩ igoti-inĩ. Munini wa President nĩ arahandĩte cira igoti-inĩ inene akĩenda igoti rĩgirie mbunge ya Senate kũmũhagũra, akiuga mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo na mageca kuma mbunge-inĩ ya bũrũri, agĩtetia mũtaratara wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ, akiuga ndwakinyanĩirio na njĩra njigĩrĩrĩku gatagatĩ ka mageca mangĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũcirithania wa igoti inene Chacha Mwita augĩte igoti nĩ rĩkũreka mbunge ĩrĩkie wĩra wayo. However, presidents bind this court so that although the Constitution grants the court jurisdiction to intervene where there is a threat to violate the Constitution or human rights and fundamental freedoms, the court must exercise restraint in matters of impeachment. This process has been committed to the Parliament, which must be allowed to conclude its part. It is in our constitutional scheme, the people delegated the authority to state organs, including Parliament and the judiciary, to exercise the delegated authority only in accordance with the Constitution. Mũcirithania ũcio athiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩrĩ rĩ rita rĩa mbere mũnini wa President arahagũrwo rungu rwa gatiba njerũ. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ agĩrĩirwo kũmba ndundu ya acirithania arĩa megũthikĩrĩria ndeto ĩno nĩguo itua rĩrĩa megũtua rĩgacoka kũhũthĩka matukũ ma thutha-inĩ. However, in view of the issues raised in this petition, which also appear to relate to those in petition E522 of 2024, which has been certified for purpose of appointing a bench of an even number of judges to hear, I certify this petition as raising substantial questions of law and of public interest in terms of Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution. This file is to be placed before the Honorable Chief Justice to consider appointing an uneven number of judges to hear this petition. Thutha wa igoti kwaga kũgiria Senate kũmũcirithia, rĩu mwĩhoko wa mũnini wa President ũrĩ magoti-inĩ. Mũcirithania Chacha Mwita akĩmwĩra magoti nĩ meharĩirie kũmũthikĩrĩria. Where there is an allegation that the constitutional imperatives have not been complied with, the affected person has recourse to the courts, and the court will rise to the occasion and consider whether the state organ complied with the Constitution or the law. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.